Good. Thegi ogethi na mbere na kwirorera Inoro rucine tabarire no yambagiriria o thinacara cia rucine nginya thaa 3 cia rucine eterebagwa wa mbere niwe mwiroreri kwetukira maoni ciuria irio tutumagira uko studio kwi namba ito ya 22488 o domwe na ageni aria ithu twitagira studio magoka nigetha makorie ciuria na makahota gucicokia hamwe na Njoroge wa Githĩnji na nie Kamau wa Kang'ethe kumoira de tabarire-ini ya Gogoyo kuria radio ni ito Inoro FM ni ndiraugite rucine ruru Ngai atukinyiria tukorwo na retired captain Kong'o wa Muigai, patron wa Mount Kenya Council of Elders, na oho akoragwo thiini wa kiama na thiini wa kanjo nene ya thuri bururi-ini akirona Giturwa ni akinyete thiini wa studio na niwe gatukimwamukire tugucira uhoro wigi uteti na unduire odumwe na maundu makirima-ini mundu ngikorwo na kiuria o giothe captain ndari kiuria aretigira gucokia nigioke kwetukira 22488 Muthuri Gaitheka na karibu sana Inoro TV. Thai muthuri. Thai. Ni wega. Ndakena ni gukuona. Na niĩ ndakena gukuona wa Kang'ethe. Na niwe niĩ ndikiri fan waku wa Gogoyo. Thengio muno. Na nitwaragia. Niguo. Koguo ni gikeno kinene muno hari niĩ. Guka kwaraniria nawe. Karibu sana. One. Riu ndu wa hi mundu takuwi. Ugiuga na njira nguhe retired captain Kong'o wa Muigai no na njira nguhe ndu wa mundu hiyo takuwe kende tambrukie ta muthuri njitagwo Kong'o wa Muigai mumbui wa mbere ya magana wa rika ria Mwangi muthuri wa kiama kuma riko ria kundu gwitagwo Icaweri nie uguaigua ndi retired captain na ti captain wa timu ya mubira ni captain ya Mucinga ndari wa jeshi koguo nyine ndikirutite wira jeshi-ini ngacoka ngaritaya ngaruta wira wa urimi no riu ngoragwo ngitongori ikundi cia athuri acio kiama nikio kiama gitu gia Gikuyu kiria kiroraga mitugo na mikarire tugacoka tukanyitana na athuri metagwo Njuri Ncheke Amiru na ngimetagwo Nyangi Ndiriri na Ngome akuria Embu tugathondeka kiama gitagwo Mount Kenya Council of Elders. Mount Kenya Council of Elders igacoka kanyitana na athuri othe a bururi ya Kenya tugathondeka National Council of Elders. Na kiama kiu kia Mount Kenya Council of Elders na kiu kia National Council itongoragio ni muthuri wigatu witagwo Faris Rutere kuma kuria Miru na nie ngoragwo ndi patron. Niguo one. Good, karibu sana. Asante. Muoroto wa guthondeka ciama ici kana ikundi ici ni uriku Captain Kong'o? Nyambe njuge o tukiambiriria ati ciama cia thuri itingagire uhoro wa siasa na itiri siasa na itirugamaga na mwana siasa ona uriku. No ciama cia thuri ni irugamaga na thirikari iria igiti-ini kana thirikari nene kana icire wikire kuo cia county tondu ona cio ciama cia thuri no ta thirikari. Na ithuĩ muoroto witu wa mbere ni kurehe thayu bururi-ini, ni kurehe wiguano, ni kuhunjia uhoro wa wathani mwega. Nikio ndoiga ithuĩ tutingiraga siasa no ni tuhunjagia uhoro wa wathani mwega. Tukoiga mutongoria mwega ahana ũũ, mutongoria mũru ahana ũũ. Rĩu wewe Kamau wa Kang'ethe ũgagĩthima ukona kana wi mwega ingiheana ngerekano no njuge mutongoria wonaga oya kanyamu gaka maragia nako akaruma aria angi cio ti mutongoria mwega. Mutongoria wothe wina ungumania ucio ti mutongoria mwega. Mutongoria wothe uhurithanagia andu ati kanua gake aria ni andu ni mahurana ucio ti mutongoria mwega. Koguo ithuĩ tutigwetaga mundu tugwetaga mitugo. Andu nao makarora makoiga uyu turerwo tuthure ri mitugo yake ni ira turakanirio ni athuri. Koguo ucio ni mwira uria ukoragwo munene na good no kaega na niki murekaga Embu kana tinyo mwari igongona-ini ria ndikane kwamura speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi araneo muthigi wa gutukana uria aragia ndeto cia Mount Kenya East ucio ti uteti Captain? Ungiarorire igongona riu wa Kang'ethe nditiari muteti ona umwe. Mundu ahitukire hau no Munya muheshimiwa Peter Munya CS wa Girigasha na akiuga wega muno akiuga niĩ ri guku twari kuria Nchiru Shrine headquarter ya
athuri a Njuri Njeke akiuga na kuu ni kuo kwao akiuga nie kuhituka nguhitukaga ndaigua twina ageni ndaigua speaker Muturie guku ndaigua muthuri twendanite gwitwo captain ye guku ndakiuga ndikuhituka ndoiga ndimageithie gutiari muteti ono omwe na uria twari gwika Miru na niweka wega ni kuria kiu tondu ni wiguite ni kirehete maundu maingi nyambirie hau kabere njuge riria muthamaki wa bururi ari Sagana riria arathite gucemania na andu Sagana ni etire athuri a Mount Kenya agitwira muke kwari muthenya wa Jumapili na akiuga ngathiti andu othe inyuĩ mumemerekagio horo muthenge kamuone kuu agicemania na athuri mari oiki na ni twacirire muno uhoro wa bururi na njuge president mwenyewe ni muthuri wa kiama na ni akirite ikiro ciothe cia kiama koguo ni tuga ni muthuri wa ndundu koguo twaciraga nake muthuri wa ndundu na ni twacirire uhoro wa guku gwitu Mount Kenya no njuge itegutinda ngiuga muno uria twakiaririe ri riria andu athuri acio a Miru na Embu matwikire ni mekwaria ri mathurire mundu wetagwo Josephat Murangiri na niwe secretary general wa Njuri Njeke twekano kwaria handu hao erire president yake mwira ithuiri Miru na Embu ri kuma hinde ya wiathi tuturatu munyitiriire mutiri mwatwita tugatira no inyuiri mwakuhiriria riria mwina gathina ri muthengagia kirima tukonana mugatuhe rugano rwanyu tugathikiriria tukamunyitirira mwaringari mugacokia kirima tukoranwo tugacoka kumuona ringi riria mugatubatara niguo tukeheria kirima iwe ndi mukeheria kirima aje mwira riweri ugo ni kuga Gikuyu ni gia kuhuthira na gute aike mwira riwe muthamakire urigire Gikuyu na Kalenjin ni mathanite na andu angi ona no magiathane na ni turaiguire twakena nio maroiga ithuire tutikire Gikuyu ithuĩ twi Embu na Miru ithuĩ tũngĩkĩenda gwathana ri tucarie gaitu ri inyuĩ no mũtũnyitirĩre ũrĩa tũtũraga tũmũnyitagĩrĩra kana mũkwenda tũcoke kwanyu kĩũria kĩu andũ othe nĩ makĩiguire na gũtirĩ mũndũ wacokirio na mũthamaki ndacokirie na ithuĩ tũgĩgĩciria no kĩũria gĩeka atĩa kĩũrio no tũikarangĩte ri tũgĩtwo nĩ athuri a Njuri Njeke makĩnjĩta na waigua no niĩ patron wao tondũ ni patron wa Mount Kenya makĩnjĩta patron tũrenda ũrehe athuri a Gĩkũyũ gũkũ gwitũ Njiro Shrine moke mone tũgĩthaga mwanake witũ tukĩmwĩkĩra gĩtukũ kĩmoria gĩake makĩnjĩra wakĩũrĩria kũraya githĩti yũke ũmenye niĩ kang'ethe ndĩmwĩtĩkĩri gĩkĩra athuri maigana gĩũkania athuri kuma gũkũ guothe kaunti ciothe kaunti citũ ikoragwo iria ithano Central Kiambu Murang'a Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga na Nyandarua no nĩ tuongagĩrĩra Laikipia nĩ kĩatho itũme kũu na Naikuru na Kajiado mũriganio wĩtha gĩkĩũngania athuri acio tũgĩgĩthiĩ twathiĩ athuri acio nĩ matwĩrire magĩtwĩra ithuĩ tũrĩ athuri ri nĩ tũreciririe tũcarie ũmwe witũ na ti ũteti tũmũhe gĩtukũ kĩa mũthuri nĩgetha twenda gũtũmana handũ ri tũgatũma mũndũ ũrĩkũ mũgatũma mũthuri ũyũ twenda gũtũmana kwanyu nĩ ũyũ tũrĩtũmaga twenda gũtũmana kũrĩa kũngĩ nake atũmwaga tũrehere ũhoro rĩu ndio mũthuri nĩ monete nĩ ũrĩkũ nĩ monete nĩ mũndũ ũgĩtwo speaker Muturi Justin Muturi magĩkĩmũra ndũĩ andũ nĩ megũkĩra ha mũndũ wao twa mũthuri ũyũ mũtirĩ mwaigua na ungumania mũthuri ũyũ nĩ muonaga ũrĩa atwarithagia mbunge mũthuri ũyũ nĩwe namba 3 bũrũri-inĩ ũnene-inĩ no mũtirĩ mwaigua akĩgamba handũ akiuga ũrĩa mũnene nĩ mũndũ mũhoreri mũndũ mwĩtĩkĩri rĩu magĩgĩtwĩra ũyũ nĩ ithuĩ tuonete nĩ mwakĩonire igongona rĩu nginya nĩ muonanirie ma television rĩrĩa kĩrĩ igongona ithaka kĩrorera marĩkia rĩ magĩtwĩra rĩu rĩ githĩ mũtiakĩona makiuga ũrĩa tũrorĩtie mũthamaki wa bũrũri rĩ ona inyuĩ nĩ tũkũmũria mũrĩ athuri
inyo no mumwitikire atuike wa Mount Kenya yothe tondu riu tu Mount Kenya East na inyo Mount Kenya West tunyitithanie kirima tunyitithanie kirima no mumwitikire tugikimwira ithui andu ara mokita guku turi anini muno koguo kiuria kiu tutingihota gucokia no twacoka ri nituguthie kwaria na andu aitu tondu ni mwagitutuma tumorie uria o megwiciria na wira ucio wa Kang'ethe riu niguo turenda kwambiriria na ni turauvangite tika ni covid iragiukire kuratuika andu matingicemania mari aingi koguo plan ira twari nacio no nginya tucinyihie nigetha tunyihie andu no ni tugukinyira andu othe gutiri mundu tugutiga ni tugukinyira andu othe tumorie kiuria kiu tondu mugikuyu igire kiuria gitiohanagirwo na nikio ukire tukuria ciuria na thengio nundu wa guka wacoka gugatuika ati inywe tinywe mwari ku tinywe mwafati ukorwo mwe wabici cia kiama tinywe mwafati ukorwo muri wabici koguo takuonania wa muigaita tari andu fake tamwari andu fake ara mwangi Kang'ethe kiuria kiu ni njui ndanaigua mukiaria haha kinya mwina etagwate aria marehaga kiria murata wakwa Njenga na ucio ungi kuria thuri mokaga ndoiga andu aguku ainoro ni moragia kiuria kiu derito kae kiama kiagayukanire na ni kirarehirwo haha ni muthuri ukuga no wa kiama aroiga ithuĩ twagirirwo ni guthie ndikwenda kwaria uhoro ucio ndokwiragwo mugwi wo tukucokagirio ki no tuko haria wokira andu acio guka haha kuga ati ithuĩ twi fake ni uhoro rarakariria thuri muno na nie gwira wa Kang'ethe kiama ni kimwe na kiama ni miaki wegithe nduri muthuri wa kiama nduri haria wahereirwo kiama kiu nikio kiama miaki niyo kiama na kiama giathagwo ni muthengi wa mwaki niguo athaga kiama maya mangi mothe ni magemio koguo kiama kuria mwaki ni gitire thina na ndugakora njatukano koguo kiama ni kimwe no haha iguru rimwe ni harehaga thina na riu ri ni ngukiaria na ni njui andu othe ni mathikiriirie na rimwe uyu tundu tungirehe thoni tumite kuri athuri no ringi ni wega kwaria tondu uguo ndaikwira ri turanirirwo haha ati tithuama na nidoka na maratathi haha wa Kang'ethe ugithoma iratathi riu ri niriroiga nirakwira anene akiama nu marua maya ndikana ngo mathomo ria mwandikitwo kana nyambe ndimekire TV na mwiroreri tuthome hamwe nake mwekire negera riu ringi nigetha tuthome hamwe na mwiroreri maumite kuri Office of the Attorney General and the Department of Justice maroma maya mandikitwo mweri 26 mweri wa kanana mwaka wa 2009 na mandikirwo secretary kiama dear sir your letter dated 26 refers I have noted the content of the forged certificate of registration allegedly issued by this office. Muhoroga kiheano. The certificate of registration number on the forged certificate belongs to another registered association. Voice of Gospel. Voice of Gospel Church in Africa, whereas the file number belongs to River Water Resources Users Association. Kindly take note of the forgery and act accordingly. Yours faithful, Joan Ogola, Assistant Registrar of Societies, Sheria House, Harambee Avenue. Maya Kang'ethe oi marwa macio marari uhoro wa andu acio maya marari uhoro wa andu acio mareta ni wa nene akiama twi hamwe mundu ucio reta chairman ndugwaga ithuma na mundu ucio reta secretary Patrick Muyo nio maforjire certificate ya kiama uhoro uyu ni wa reportirwo borithi na borithi magituiria na makiuga nima iyo ni forgery
county commissioner wa Kiambu agithie CID akireport forgery ino borithi matuiria makiuga ndung'waga Ithuma na Muiru matwarwo igoti-ini matwarwo ki igoti-ini fairo igitumwo kwa DPP githetigo kiuga andu mathitako DPP akiuga mathitangirwo marugame mbaũ-ini mweri weyo mwaka muhituku wa gatano no nda matire makate mathire marugama igoti-ini matwaritwo igoti-ini Kiambu maita 5 o matwarwo gugatuika he thimu ya hurwo makarekio athuri ni maoire maguru magithie kinya kwa DCI George Kinoti makimuria andu aya marega guthitangwo niki Kinoti akimwira hihi tuhuragirwo thimu kuma State House na Harambee House tukero tutigathitange andu aya tutigathitange andu aya riu turi athuri ri turacaria appointment ya andu eri Dr. Matiang'i no munene wa Harambee House agatwire atiriri nuyu urugamagia andu mabonjete certificate ya kiama magitwarwo igoti-ini ithuwe munene Harambee House tucoke tuthie kwa DPP tumurie we ukuga andu mathitakwo ri nuyu ungi ungiuga matigathitako tuyamwaka ng'ethe tuthikiririe muno captain koguo kiama tikigayanu kiama ona gitiri ngarari ni andu aya ni andu eri tu moruraga guku na certificate ya maheni magitiritwo ni CID ndigitigira ngiuga uguo tondu CID maikarite na uhoro ucio riu hakuhi mwaka ni maregire gutwara andu aya igoti-ini na andu ni mathia kinya makongania mbeca kwi muingi tari kwi ndi merigite kuga ni maratunga matathi na gukurari no igwire uhoro ucio nayo na ni mwawaniriire matathi macio matietikiritio ni kiama ma mundu etagwo Thiong'o wa Gitau matietikiritio ni kiama mathondekirwo ni andu ariku na makiungania bia kwi muingi na tukiripoti uhoro ucio borithi no CID ndiri undu ika koguo ngumanirira haha riu muimire muige atiriri marega kunyita andu aya ni aya mamagiragia kuma State House kana Harambee House na tukimera Harambee House na State House ri kuri andu kinya mahataga nio mahuraga thimu tondu matiragitwira no huraga thimu koguo ndoiga ni ngwari uhoro uyu tondu andu aya maraukire haha maroiga ithuĩ twari Meru ti ithuĩ ki mwe fake ati ithuĩ twi fake riu egwitia no wakiona andu aria fake nea na ndakuhe wira umuthi gutanatuka ucarie DCI George Kinoti umurie uhoro ucio kungwa tuhene wa makana ni wa maheni ogo no wa maheni umunyite umutware igoti ni gugucambia umurie kuri andu agirwo ni gutwara igoti-ini mwaka mugima utari watwara DPP ni oigire andu acio matwarwo marega gutwarwo niki tuteithie hau akang'ethe ni tuthie na mbere na ndeto ni cia kinya icio tuthie na mbere na ici ingi cia ciuria andu maroria tondu uteti ndungikiaga ona gukiri uguo ucio ndungiaga na ngerwo nguria atiriri retired captain Kong'o wa Muigai ni ukuyukia muthengi wa ruriri mwachi ya ati ngwire ke tucoke haria ngugukinyiirie wa kang'ethe ni twathie Meru wa nyumbane ni njui no kimenya gititi kia nyumba ni kia muingi na ni kia bururi na njukite haha ndi umwe wa andu a Kenya neguo no ndikiri gaturwa no akigwa ni ndongoragia athuri na ne jona mugiciraga ni tuciraga riu ithuiri ni ndakwira riu haria tukinyite ri turaria na athuri aitu turore kana ni tugwitikira uguo turoririo ni athuri acio arata itu na twetekania ri ni tukumacokeria ripo nigetha nao marehe muthuri ucio guku gwitu na ithuĩ tumuthuge no njuge atiriri o uria ngwirire wa Kang'ethe ithuĩ athuri tutiaragia siasa na muthuri uyu ithuĩ tutiramutua njuge atiriri muthigi wa Mount Kenya ri mwena-ini witu ri ni twatwarire mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta Bomas of Kenya muthenya varigisi 2012
niwe wina guo muthigi wa witu wa gutongoria Mount Kenya wina mugathe Uhuru kinyomuthi kindu kira turacaria ni kayo niwe kayo niki mugambo ti muthigi ndioni andu amwe mokira na njungwa no athuri magicira ugiona muthuri okira na njungwa ne ukutha nayo ndioni ateti mokira na njungwa tuni twatunya Uhuru muthigi ithu gutiri mundu tutunyite muthigi turari horo wa kayo tari horo wake kayo tari ko ni ronire bicera ariho riri atongoria bururi maracemanitie State House githe ndwakiro ni mari teraini witwarari uriku ngiramonire bibia ya hitukari ithe matiretiro State House mararaini umurira bro wa Moi athomire bicheo hari na Senator Gideon Moi hari na Mheshimiwa Moses Wetangula Mheshimiwa Musalia Mudavadi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Charity Ngiro Mheshimiwa Raila Odinga Dauga Girigia na President Uhuru Kenyatta mari andu anana andu acio kuma mararaini ri mari yari andu acio othe watarari o mundu githe tacokire kwao githe ndumaigua kwao riu acio Western magicoka Western Ngiru magicoka kwao kana ne maeni mathire kuhe andu horo wao ria mekate macira ithuĩ president tondu no wa bururi mugimari ni ari hota guka Mount Kenya gutwira ria macira tukumenya atia na wira wake ni muingi ndehota nironire aretanire sagana bururi wothe uraruruma atiru ni atandu ao riona mararia na Gikuyu tutiraigua kamenta twendaga maiguire turoiga mararia na Gikuyu tutirame no ni gitumi ni tondu ndari mundu agira atiriri ndiwire andu aitu atiriri uniguo tweka atia twacira na ithuĩ tutire handu hangi ithuĩ tutiracaria presidential candidate turi athuri ithuĩ turacaria mundu turi athuri turiraga atiriri takora muthuri uria wake amai wikaraga kinyumba kinene hari ai umwirega athuri a Mount Kenya marenda no tucokerie report tondu muthuri ucio ndehota gukaga gutwariria na andu othe metikire ateti ni maige njungwa thi ithuĩ tutioete wira wao ithuĩ na gutiri muteti tuorotete muturi ni kumurathima turamurathima turi athuri no muturi ni muteti agenda kuma hau atwarithio teti wake ri ithio twakimugiria no muturire uri wa muona nja ya mbunge agiteithia andu riu ri ni gukwirite atiriri turi athuri ri kwi maundu maria turoraga tugitekira utongoria wake wa mundu angikorwo wakang'ethe ugitindaga nja ugiteithia andu no ramateithia na mbia iria uiyite ri wewe muteithania kweli waiya ugacoka ugaturehere riu tuga wewe mwega tondu no aturehere ugai kanasha acha demugiria gucoka angikorwo we wonekaga no githia kuri andu umagaraga andu magakua ri ni barere watiga hau ri kana tutionire anake magikua kuria Keno na gutire mundu ndacambia wakang'ethe kuria anake itu makuire ugai wanyonire ngiaria mathiko bika makuire riu ri angikorwo we uroraga ugatiga maundu ta macio ri uyokire mutongoria mwega tondu ni ururaga koguo no tuge muturiti mundu mwega tondu ndoruraga tutikire twaigua igumanetie ona ha tutikire twaigua ahurithanitie bunge na ngui cia bunge nikuo kundu kuria kuritu muno tondu agicemanagia na andu amiena yothe haya ndirongoria atiriri Richard Captain Kung'u wa Muigai uyu wa nyumba nene Mugikuyu akoretwo wathani-ini wa bururi uyu miaka mingi gukira aria angi na ndikana athuragwo tondu ni Mugikuyu kana athuragwo ni hoti wake wa gutongoria ndio nda understand ne chunguza Mugikuyu akoretwo akiranira kana akirira andu aria angi ngero haha ati Raila ari mwirire na Ruto nake no mwirire kuneo utongoria wita muthuri ri na athuri ni andu akwaria ma na kwenjera kihoto ri ndukuna tarurire rwa gikuruhititie tarukwikia irima ni undu wa kwiranira rwacoka rukaga kuhingia taru Ruto githe ndereirwo 10
yake agicoka agicoka garuruko murio akiuria roria atiriri kuti kubitire mundu na ruriri ruoneke ti ruriri rwa kwihokwo na inyu ninyo thuri ya muratongoria ruriri nie he handu ndoririe kiuria kiu ougo iga kuria ndikiumite ri ithe ndukuona he handu ingikinya hote kuria kiuria mundu ya ndoririe ri akijira we kunguri mwaka wa 1976 nidakurugamiria uhiki we ngikuigua kanitha we hitatiriri kinya gikuo gegekatia ya tutigithukania miaka 28 ri we kunguri nidathire gukuraciria kwi mutumia ungi uria wa mbere ri nikukua kwire ngimwira ihinda riakua niki nikuhitania twahitani kugwa gikorwo mundu ehitire kanitha-ini mbere ya Ngai na mbere ya kirindi no acoke abunje uhoro ucio mahitania ri kai gukire andu matangihitania wakang'ethe ona tugikira na undu ucoke na niiri ndikiuge njugire ndiguka haha ta mundu wa nyumba iyo ukandi mwananchi na ndonire runinga-ini munene wa bururi akiuga atiriri weri twiranire weterere kamuti ngurehere tutengererire gicoka gukuona ri ni ugarurukire urenda kundunya ki kamuti ihenya riu niriguthieka koguo ri nie ndirenda guikara hanjuge akagwi kundu kweranirwo tondu nie ndiariho no riu wanjira njarie ta muthuri ona ithuĩ tũrĩ athuri rĩ tũngĩra nondu ona tũgĩthia tũkahe mũthuri kĩama tũgacoka tũgakanja mbũri icio tondũ nĩwarega kũiga ũrĩa wendirwo nĩ athuri ni koguo gũtirĩ kiugo atĩ kĩhũrĩtwo na cuma gĩkahũrĩrwo ihiga-inĩ nĩ ũrĩa twarĩkanĩra we wĩige mwena waku na niĩ njige kĩ mwena waku otherwise nĩ ũgũkua waga kũiga mwena waku ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũkagĩthira haya rĩu rĩ tutanahumuka no tuthiete wega no turacira tondu ndirakirora ciuria iria iroka haha yes guku Mount Kenya kwina umetire Nyangi Ndereri ni ya Embu acio ni ya Embu Ngome ni ya Mbere Ngome Ulincheke ni ya Meru good woka kwanyu mwena uyu ungi wa Kirima kwina kiama kwina Kikuyu Council of Elders yes acio genia angana inyo yagite ukoro imwe niki mugakorwo muigire kegwire wa undu wa mbere ri ukioneka amwe mugethi kuoyo arege mugethi kuoyo undu wa mbere ri wakang'ethere kegwire agikuyu twithina mathina maya meri agikuyu me mathina meri akanyandike andika problems cia ruriri uiru mugikuyu muru muno na mugikuyu uri ungi haya ucio ne thina umwe uiru turi akoroku gukoroka tikuru gukoroka haya gukoroka gikuyu ni gikoroku aha twi hamwe mathina meri na maundu macio ni mututegagwo namo tondu ithuĩ hinya witu ni uria tuigana ni uingi witu twanathaga na iyurite Ndiamwe tururumaga turuwe tutu tunini gakaigwa no gaitiriire ki nigetha gakinye iria gakinya guce ni gatigakiumira na guku ikamba-ini riu andu makamenya ruwi ruru tutingihota kururugamia no rwaturangirwo no wacio magoka magatagia ni tugaitirira karuwi karia we ndrona gugithio guo riu wakang'ethe tugaitirira kau tugaitirira wizo akorwo athaga na itu ndirima ona ithu tukaniarira njira kuma tene kuma hindi ya muthungu tukirwa na muthungu atugayanire itungati na ngati kuria andu mokire gutuhura ithuĩ muthungu anyuagira giko haria tukirumaniria haha itungati na ngati uyu kamuthamaki ungi tutekugweta uteragwo nake agitunyita agitwika atia agitwaturania onire atongoria itu Mwai wa Kibaki na Micuka na Mativa maregete guikara thungu tuikarite nawe maranirie tugitwe thamaki ni undu wa wiru naki na gukoroka na haria turi noho hau riu ono muthi uyu
na niĩ wa Kang'ethe nyambe njuge tondu kuri ateti hihi mekuona ngiaria manjorote niĩ ndeto iria njaragia iria njũĩ ti cia kwĩrwo kĩama-inĩ tugaga warie ndeto iria ũruĩire atwĩkĩte atĩa warie ndeto iria ũruĩire niĩ kuma standard 1 kinya standard 8 ndathomire tũgĩathwo nĩ mũthũngũ bũrũri ũyũ witũ gũkũ gwitũ twaragia ruga ĩno tiga ateti atatũ tu mangĩnjĩra hau waria ndũnari nĩ mũthuri wĩtagwo Koinange wa Kiambu, mũthuri wĩtagwo Mũturi wa Kĩgano wa Mũrang'a na mũthuri wĩtagwo Ephraim Maina wa Nyĩrĩ. Aya angĩ ateti maciarĩtwo ngĩruta igoti ndĩmwandĩke othe nĩ arika rĩaku mũciarĩtwo ngĩruta igoti wa Kang'ethe. Rĩmwe mũtũthikagĩrĩrie tondũ nĩtuonete kũrĩ andũ marorũra gũkũ magĩciria atĩ wagathĩrĩria mũndũ rĩ agĩkũyũ magathagĩrĩria mũndũ nĩ ũndũ wa indo cigana kĩrĩa onetwo kana kĩrĩa wĩrĩirwo kĩrĩa onetwo kana kĩrĩa wĩrĩirwo mũgĩkũ ndagũragwo nĩ gũkomborwo no ndangĩgũrĩka ndangĩgũrĩka no nĩ gũkũhe ũhoro mũingĩ mũno kinya iciria nĩ wa mũgũri na gatĩinĩ kau eke damage nene mũno twĩ hamwe rĩu ndĩmere atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthamakaga akathamaka na andũ arĩa maracaragia ũthamaki nao rora mũndũ gwĩtwo Moi macaririe nao na Jojo na Gigi na Kibaki tio mamũnyitĩrĩire akĩneneha amekire atĩa neneha niĩ ndarĩ kuo wa Kang'ethe tukiruta Kenyatta Mombatha akua Mugathe ithe wa rũrĩrĩ tukimũrehe State House andũ acio twamakorire State House cira wao nĩ ndaigui nĩkĩo ndakwĩra njaragia ndeto nĩnduĩire makiuga ũyũ mũndũ ũyũ nĩtũmũne ũthamaki akĩrĩ ithuĩ twĩna mbeca na nĩ ithuĩ aingĩ hĩndĩ ĩyo State House kũrario Gĩkũyũ mũnene wa borithi nĩ Mũgĩkũyũ wa CID othe ministers nĩtũmũne egũtũhira kũ Moi ethunĩte harĩa wiki aikaire thĩ he mũthuri ũmwe mũgĩ mũno ithe wa Jojo etagwo Chief Josiah Jojo amerire mwanengere mũndũ thirikari na mĩcinga mũtigwo na mbeca ona kaba mũngĩa mũne atumia anyuĩ mũkamagĩra rũciũ na mĩcinga ekũrara akĩiriga ũcio thamaki mũtikawona nao magĩtwĩra nĩ gatu kahĩtũkire mathaa mĩaka 24 tukĩrĩa kinya tukĩrĩa ngũcĩ cia magũrũ rora Mwai wa Kibaki mũndũ witũ andũ arĩa niĩ ndarĩ campaign manager wa Kibaki 1992 presidential campaign nĩkĩo ndaiga mũndũ akĩnjokeria ambecirie na nĩkĩo ndakwĩra njaragia ndeto iria nduĩire I was his campaign manager tũtiakĩhĩtũkire hĩndĩ ĩyo tũgĩũka tu ithuĩ twakĩrĩ na campaign itũ nĩ ũkũririkana koguo ndiagĩthire yake akĩneneha he mũndũ ũmwe matũrire na Kibaki warĩ Mũkalenjin wĩcirie Mũkalenjin ena Kibaki hĩndĩ ya Moi ona ndararaga gwake ta mwaka mũgima rĩrĩa Kibaki anenehire rĩ tũgĩcemania nake taũni ngĩmũria kaĩ ũtarĩ kũrĩa wabici akĩnjũria wabici ĩrĩkũ ngĩmũre harĩa kĩrĩma-inĩ akĩnjĩra niĩ ndĩrarĩ kuo na ndĩrahingũrĩrwo mĩrango ndĩrerwo njũrũre harĩa nguona kawabici rĩ nyambe njikare hoĩ kinya mecirie ũhoro wakwa ndĩrorũra nyũmba ĩyo gũtirĩ wabici ndĩroni cirarĩ na andũ ngĩmũria arĩkũ akĩnjĩra niĩ ndimoĩ ndamona ũguo nĩguo thamaki ũthia koguo ndũgathiĩ kwendia andũ anyu atũnyitĩrĩre mũndũ athamake we nĩwe akamba kũnina aya thengio tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũkũria kĩa wĩiru wa rũrĩrĩ wĩiru wa Mũgĩkũyũ kwa Mũgĩkũyũ waumire kũ na ũrehetwo nĩkĩ thengio mũno studio twĩna retired captain Kũng'ũ wa Mũigai patron wa Mount Kenya Council of Elders nĩ member kũrĩa National Council of Elders na nĩ wa kĩama na tũraria ndeto tũruĩire Thegi ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nderogũithia mũno nĩ mũthuri wetagwo Mũhũhũ akoragwo kũrĩa bypass
bypass ajira kama ugeithia Captain Kongo muno ndiramwirorera ndio guku matura nyama bypass ya Mebre ya muhuhu ni ndamugeithia nie ndi muihwa aiko ni muhuhu wa bare ya gatheca ri nie ndi muihwa wa bare ya gatheca metagwa cera bare ya muturi kuria mama ngino imite ona maitu etagwo ngina tondu maitu na mama ngina ni first cousins kabisa makahikio ni brothers naguo one ni wakigeithio ni Jeff Koinange ucio ni murata wakwa muno wa kule Hot 96 yes ni twaragia ni murata wakwa na ndirajirie ni kundwara benchi ni ndake mwira gathungu gakwa ri tikaingi atiga na icigwa ikiario ku atana thi benjini ri akaga ni kwamba gukira guku tiguo he mundu etagwo Shiro wa ciana no wakura Kirinyaga rauga ndeto njega muno irario ni muthuri wa ruriri na ari korwo twamuthikiriria ma ni ndamenya turiyagwo ni Wairu na ukoroku witu mugikuyu angigura mugikuyu uri ungi mwenzake Wairu niki tari Kongo angigura Kamau Wairu niki Kamau angigura Kongo Wairu niki tiga Kamau na Kongo mundu murwanyi na atonge kumukira ni thina ego ikuiga thi ego ikurunda ni Wairu we wacaria Kamau na kuguduge mundu na murwanyi na ndikimenyaga kana ni thakame itu niguo twagiciarirwo no mugikuyu ni mundu wa Wairu he rwimbo rwa Kamaru ni gukuhe wira muingi muno wa Kang'ethe he rwimbo rwa Kamaru rugaga atiriri agikuyu aitu Wairu wanyu niguo kamuikia irima Kamaru rutagwo riri mucoke magajo ni nduwi andu itu mucoke magajo ni ndakiuga ithiti Kamaru tondu Wairu wanyu niguo kamuria na niguo turiaga tari uri andu aya ituri ateti aya ituri maranegena ni uri athuri mareka niguo reke ndimere atiriri ithuĩ tũrĩ akũrũ kũrĩo na mũgĩkũrĩgaga mũkũrũ gaya wonie ki wonie Muruna ithuĩ nĩ tũragaya nao nĩ meke ũguo manyitane ateti othe a Mount Kenya mehingĩre handũ thikũ ithatũ tabe arĩa mathuraga baba mũtheru meime moige tũtikũrĩa na tũtikũnyua kinya twarie na kiugo gĩkĩ kĩmwe kama ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ andũ mararia ruga ĩmwe no riu raigua uyagucitie na uyaguci aroka akenyura kĩenyo kĩa Mount Kenya agekĩra kĩondo agatwara ũngĩagoka akenyura agekĩra ikunia agatwara rĩu rĩ kĩrĩa maheagwo no magĩtũrehagĩra tita mũirĩtu nĩ Mount Kenya nĩ mũirĩtu mũthaka mũno no itheho etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ithe wa mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ no anake anyino mwe na mũirĩtu ũyũ rĩ mararĩra rwacio baraba macemania na anake arata makamera gwĩkũ nĩ mũirĩtu rehe kĩndũ ekĩra mondo rĩrĩa magacemania na mwene mũirĩtu rĩ no menye mwene mũirĩtu ndendagia mũirĩ etaga thuri nĩ ũhoro wa ma ndithiĩ tũgagĩtwo we wa tondũ gĩtũraga ũrĩagĩra barabara ũkarĩra mwaro wa nyũkwa rĩ ũgatwĩra atĩa nĩndairie mũirĩtu arataku na kũu igwa-inĩ no kĩheo kĩndũ ndaririkana mũndũ anjĩra njetĩra your sister ĩni akĩrĩguo gũtũraga rĩu na waya maretĩrwo sister yao rĩ maretĩkia nĩ mende makaruta gĩtuĩku makanengere mũndũ igua gĩkũyũ gĩkiuga kaiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ kagararagwo nĩ maĩ he mũndũ anjĩra ngũgĩthia nja nĩ mũrata waku etagwo John Kĩrĩa Mĩtĩ rĩ nĩ mũthuri tũtwaranĩte mũno na nĩ andĩkĩte ibuku My Life in Crime kana nĩ warĩ arĩ mũndũ mũru mũno wa mĩcinga na niĩ nĩ ndarutire Kĩrĩa Mĩtĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ ũcio mũru ũcio ngĩmwarĩria na ngĩmũteithia niĩ nĩ ndamũheire mbia cia kwandĩka ibuku rĩu na ibuku rĩu nĩrĩo rĩamũrutire thĩna-inĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno haya one Wairu wa Mũgĩkũyũ na gũkoroka kwa Mũgĩkũyũ yes nĩ wauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũcoke ũndũ-inĩ hanini uthamaki he mũthuri wauga wariri ũhoro wa uthamaki mũthea kuo kũrĩa State House yes andũ arĩa marĩ kuo mũthĩ maroria atĩrĩrĩ tondũ tũkoretwo na atatũ rĩ mzee Jomo Kenyatta Mwai wa Kibaki na rĩu Uhuru Kenyatta rĩ tũteithĩkĩte atĩa ta Gĩkũyũ na gũkorwo na uthamaki reke ndĩmarĩrie Gĩkũyũ ndĩmere atĩrĩrĩ
irago yari iria yakua niguo njiguaga na ndirakwira wa Kang'ethe gutiri undu umwe Mugikuyu atari uge waguo atari ki uge waguo nikiguo agikwira ihenya inene riunaga gikwake ihatha uthie kahora acho agakwira mwambio muru no waitimu riu irago iria yari iria yakate tondu ngimigana i muoyo ri igicoka hiukie iria ri urikiraga andu atia ni ahiukia no ndungimeraga nyamu ino yari iria tondu matirario koguo ona cio ri ndikumacokeria ngumahe kiugo kiriku kiu ati irago yari iria yakate na riria gakua ri uguo riu marerwo ri moyeraga andu atiriri uka wa Kang'ethe uma kiama-ini riu ciama nyingi ciake uma kiama kiu uka KANU gugutua minister kana gugutua kene wagithii ukarisaini parliament ki ukaingira KANU na mbere ya muraragia nayo wahure kagamba ti moya acoka gathii mucemanio public meeting kaga naona hiyo Kang'ethe hiyo huko kwetu kama natogoza msichana unamwambia ukija kwetu tafikia wewe ugali na maziwa akishafika kwa nyumba unamuuliza uliona wapi maziwa ya ugali kwenda kwa mtu ukachote maji andu memenyerere igeko rithekagia itimo ndanaigua uguo andu memenyerere acio maramathekia makimeraga andu anyu matiramurutira ki wira igeko rithekagia itimu ucio ramera uguo ni uguka kumarutira wira gukira uyu wao na biu kona andu amwe makihura ruhi ati ni merwo ni mundu umite ona kuga ati uyu wanyu ndari undu aramwikira niije ndehei ndimwikire igeko rithekagia itimu tuke undu yene nigetha turekie muri ta thuri ni maundu mariku muonaga makamuraraka makonie unduire witu na unduire githeti wa gutiganirwo unduire ri unduire ni uri andu maturaga nikio retwo unduire kuma waciarwo uri ukurerwo uri guikarania na andu na unduire nyambe njuge atiriri uria kuhana ti kindu kihuthu gutwarithia tondu umenyete ne wa Kang'ethe tene andu makaga hamwe weri wokira rucini ri wathie na mbere ri uthie kwa gukaguo kana gwa cuguo kana cuko wina cucu atano ukiambia ukanyua curu hau athi hau ukaria ngwaci wathie kwanyu kwa munini waima kwanyu githie ukira varari wacamania na thoguo munini ugikira mukiro uri ungiri wacamania na tataguo koguo kinya control ya mwana yambagiriria ari munini na mwana ndareragwo ni mundu umwe mwene mwana areragwo ni andu ni rurire ni andu itura uguo mwana ndangiaganire ukiambiriria kwagana uguo wonirwo tene no thiku ici na niguo maisha makihana ukuona mwana araciarirwo flat ngorobe ithano ona ciaria aria me murango uri ungi matioine ona tirurire rumwe wanyita ciana ici itigaga ciahingirwo nyumba tondu aciari nao no nginya magathukume riu kumaiga ati nigetha matikaigue me kiria ri ugatiga mahingurira nyamu iriku TV ni wakiona maundu maria maronanio TV ni iriku ici riu ri maundu maitu ni maritu tukiendaga na tutekwenda na thuri ri mareko haria hanini mangihota ithu tugaga atiriri nuhuri athire na nyamu igiri githithia acokire igikeiyo athi no twahonokia twire kana tutatu no gone tu tukahonokia ki ati nuhu athire na nyamu igiri no ri ni ciiyurire thi ithu na ithu tuhonokagia kana tukuhota naguo tariu ni turaruithia ihi nyingi muno athuri ni turaruithia hakuhi 10,000 na igaikara iganda kiumia kigima thiku 10 actually cikaririo ni athuri na wathie kinya macukuru ukaigua rimu magikwira ciana ici muruithagia itihana icingi sina mitugo na cia no wakora ni cio ma prefect ni cio citikagirwo ciana iri tondu mari undu mamenya no no gututingikihota kuruithia othe
iyo ni kanitha nayo ni rarwa na ithui ati nao ni marenda kuruithia handu ha mahunjiria andu mathie iguru marikiruithia thaa cigana na mere wa Kang'ethe honoka riu ri ni ndikiuma ku no irua ni ria athuri ni ria ki ni ria athuri kanitha yeherere na dinaria na uru na ithui ni tuthia kanitha nikio wonaga tutirutaga kiama muthenya wa Sunday uragwa handu he kiama Sunday acha nigetha athuri mahote guthie ki kanitha turi athuri a Kristiano no ho ni wa irua ni ria athuri ritigirwa athuri riu ri kegurikirie koguo ngwenda gutariria uria athuri mena ihinda iritu makikati muturire mitugo kuhitana nayo na turori andu othe aciari muno o mundu agerie hake tondu Kang'ethe waku arema ni waku na mwanake aba kwaga na rutagia ki ekwamba kuiye aiye nyina agacoka guka gutuiari ni athinirie gwaku koguo mundu erore mundu ni atigage kuraramba oragie mutumia mwana kinyire kirathi kiriku tondu na mutionanaga o mundu arore gwake tuna ndagika 5 nukuno ria murimu wokire guko gutunyarira andu itu niguo makuire yes maundu matari mekeka thiini wa bururi ni mekekete ni mokite na murimu wa corona ndeto na muramena ta athuri na tuna ndagika 5 turikia ni uhoro ucio ringenda kuga ni waritio muno ni thirikari koguo ithu turi athuri turarumirira uria thirikari eroiga tariu ni kuratuikire andu matigakire igana rimwe kana ni kanitha kana ni uhiki kana ni ku ona ithuĩ kĩama-inĩ tutirakiria andu igana rimwe undu ringenda kwaria hanini wa Kang'ethe ni uhoro uyu twereire wa mathiko ati mundu akua araikara mocarĩ ciumia 2 andu makagwa gwake wira no ndia mundu ria akuire mocarĩ rucinĩ ri he mundu rehaga iria lita 100 rimwe kwi mundu rehaga kireti 10 cia migate kwi mundu rehaga mucere ikunia kwi mundu rehaga nyama kilo 100 iyo ti biashara igakihurwo nake kumuri okira rucinĩ thambaga maitho akaroka macakaya karia breakfast na ranji na supper kiumia gigathira na kingi twatuikire andu agukungwira gikuo andu ha kurira na kwĩima watukire hindi ya gikuo ni hindi ya mugikuyu ndari arira gikuyu mugikuyu ona ndari akungwira gikuo mugikuyu tene onaga mundu ni arwara agatwarwo kithirira-ini ario ni hiti agakurio ni hiti acoka agetwo Kariuki kana Njoki ni uyu ugu riu ni turonire example muthuri munene muno akuite Kisii araikara mocarĩ ciumia cigana igere kurahuthirwo ta milioni 100 maisha mandu ake mararugama maisha githii mararugama gwiya ni ramenya nu thirikari ino nene nuthu yayo erarugama ciumia 2 no mathiko make mari ma muthenya uyu omwe muthenya uria athikagwo rucinĩ rũu gugikua muthuri ungi muithiramu munene otake wina ngumo otake no igua kwa rucinĩ rwa mathiko moria no igikinya thaa 10 othe mari tĩri-inĩ ujire atiriri uyu wathikwo kuma thaa 2 kinya thaa 10 ona mangicina mbeca na kibiriti mangihuthira cigana ucio muthuri murwe ucio muithiramu ni murata wakwa muno arajirire marahuthirire ciringi 25,000 guthika mundu munene uguo andacio na matakiguraga ithanduku ria 100 ithanduku ria 100 wa Kang'ethe na ni kanya wa kuruta mochari gutware mbirira-ini na ni ri 100 ucoke ritiririo tiri ni rikugeithagia rucinĩ wokira kana ni mwathie mundu ni acaririo kanyamu bawi hurwo randa hurwo tumicumari igwo hau utwarwo riu ri ni no njuri andu ndironire gatheti-inĩ na ndonire muthoma gatheti kwatuika mwaka ucio rathirire Kenyans marahuthirire 15 billion guthikando tuthikete bilioni 15 wa Kang'ethe na mwari oro ucio mware andu hakwa njondo wa kanithari to niyo makontrolaga mathikaori mukamera tari president kitenda rugire guthikano na 72 hours ko mundu gukararia andu acio meguthikwo ni magokira tondu magithikwo na 72 hours agiko no tuhote gwika uguo twerwo ni thirikari ri kaithu tutangira waiga mundu hau wa muiga kiumia kigima ni ndakwira ndari mujeshi captain wa mubira ni twathia bara tugithie bara no nginya tungiakuire oko twina muithiramu tukuye igana
Muithiramu age arathirwo athikagwo hau ni ayangi na makahoya magatwira ni tugathi kwira andu ao mundu witu akua twamwikiraga makuni mihuko twitaga body bags tukamukururia ogo muthia operation ya thiku 5 umenye mutingicoka tondu mundu ni akua mukumukururia thiku cigana na mutikire na bara na mugutorana kibathi ko 5 mugatwarira andu ao ki twe hamwe koguo ri tutuike realistic. Aya, good. Thank you. Nikurikia turarikia ndero gugeithie muno ne mundu gwitwa George Wainaina kana Gewa ni wa kuria Kiambu ni ari etagwo Wainaina wa Kidero makoragwo na Kidero no amumenya njira gugeithie ni muthuri murata kwa ni andu aria ndikirerete anake akwa auga I support Captain Kongo position na ni agekena niguo ashira he mundu ungi nake gwitwa mheshimiwa Kiuna kuria Moro kuria Joro ndi mwitaga Joro wana ruga itaritari ndudu rihuragwo na njuguma imwe na atikwirirwo tikonegerwo he mundu ungi ruga good morning, what an insight, make sure invite him again and again. I wish ni gure kodaga ore muthuri ucio aria ndo atuma message yake mundu nake wakena ni mundu gwitwa Ishagaki 1 kana mheshimiwa Charles wa kuria Ishagaki Muranga arauga discussion yo imajaga negwa athoma oro undu riu gwenda uge ohoro kungwa muigai na wagicoka ukigithia ndo othe kugithia nyumba nene na mundu rakurora uwe akaga no muhanane muhanaine na mundu tuhananite mundu muhanaine wari munene hururi kimwire ngima yumaga mutuini ngimari yumaga mutuini nie Kamau Akangetho ni ndakena ndu akuhe kanya kau jarie na andu aitu na gwihoka no ndiriuka ringi tondu ona ni uguo mundu ucio aroiga ni ndaigua ni ndatigia no guo ndakwira ndi maundu maingi ngira andu tondu akigua ndi wa tene koguo kwi maundu njui mutoi na ndingikenda guthie namo gutikire kundu ndathie no kwiragwo muthuri ono tegukua ni athia thavari ndingenda guthie namo no nyende gutiga ndera andu aitu ningi kwiragwo andu moraga ni kwaga umenyo na uteritwo ngikimenyera ku riu koguo ni no nyende ndiriuka ringi turikie nderetio na twarie na andu acio ndakwira ateti aitu na no ngumacokerera ringi ikarai ithi mwimei muge tutikuria na tutikunywa tuteiguithanitie tondu angikoo mundu aracirira wa njikuri ni gukihitaniria ha ni kwenda Njoroge wagithithia kugeithie agitwiraga tafarira yake arenda kumitwarithia atia no ni woiga andu macokanirire muno matwaga gucokanirira tukurio ta njugu karanga na aria matwiroreire niguo marenda tugayanuke nigetha turike wanyita nigetha turike ithuĩ twina ruru ruria runene andu aria mena tururu tunini moke mahithie ki we ogekorwo wina mburi ciaku 50 no uke kuhithia gwakwa kwa mburi 5 ithuĩ agikua ni ng'aragu ithuĩ twina mburi iria nyingi andu ni moke mahithie mburi gwitu ohoro wigi mathiko na waheo support muno Captain ni mundu gwitwa Rose kuma Ruai na njira ngugeithie ni wega na ugithie na wega ni wega Wakangethe asante sana utindie wega niguo na wainuka ugeithia andu aku ngumageithia only good thank you Shone retired Captain Kongo wa Muigai ambe hurukiro hau yashira na tutinarikia ugo no ari ukarege tutwarithia ndereti na mbere Njoroge wagithijine mugani kuharagiriria Reverend Ng'ang'a wa Kibe nigetha maingire marie uhoro wigie kanitha na family niye jetagwo Kamau Akangethe na kindu thuire no mehe na ndiaragia ndeto nduire